Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tabarĩra ndĩrĩ iracenjia nĩ irio to gĩtheri na ndĩrĩ haha na chef mũndũ gwĩtwo Kĩmani na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ twanjĩrĩirie gũthondeka kana kũharĩrĩria thamaki na ũmũthĩ tũrenda tũrĩe thamaki itarĩ na mahĩndĩ na gĩthũngũ mamĩtaga fish fillet. Oho twina Chinese rice na tutire turakinya kumitua Chinese rice. Good. Ririkane twaruga mucere uyu ri. Ora no ni twikire cukari na twikira soy sauce. No nginya reke abe hora hore tondu ngwikira wi muhiu ri. Watukana o muhoro ri. Guthi tukanite nginya uyu ki ugina rangi uria. So ndio iko na tiamu twa white na green na orange na carrot. Jugire terere tugire signature ya mucere wa Chinese ri ni ukorwo wina molasses so ukorwo wina sukari wa brown rice ri kana brown sugar ri no wethe molasses oe mucere wa sukari wa kawaida utukanie te hamwe sakinya hau Mwiroreri ngakuririkania ati onawe no ugie na mweke wa guka guku riko-ini ria irio to githeri turuge nawe ucame kira tukoragwo tukiruga ukorwo ukimenya hihi kana irio ici tukoragwo tukiharĩrĩria ni ciama uria ugwikani thi haria mutambo-ini wa Facebook twitaga irio to githeri twandikire tiga ritwa riaku twire urerorera tabarĩra kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri na nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta ũke tũrĩanĩre nawe no gwa kahinda gaka njetereire gũkwĩra hihi mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ no ningĩ ke tũhe Kĩmani kahinda kanini tu akorwo akĩihũra irio ici tukorwo tugishishama na ihinda ria gucamakira tukuharagiria muthenya wa umuthi ni ria kinya mugeni witu umuthi aretwo Shiko. Karibu sana. Uhoro waku? Thank you muno. How are you? Fine, thank you. Yes. Twagithakara muno. Thank you. Umite mwena uriku? Umite mwena Kiambu. Kaitura ritagwo Mwemuto? Yes. Nijue Mwemuto. Ni kwa Michael Jega muthi. I have your friends. Karibu sana. Thank you. Riu ri ndenda twithambe moko nigetha ndigagikuhe story nyingi na ndurite. No korwo ugire umuthi ndukuria nginya ukinyeku. Guko kwa irio to githeri. Kĩmani umuthi atuharĩrĩirie ga fish fillet. Na twina Chinese rice. Ndiũĩ haha niki uri waria. Fish fillet. Fish fillet ni urite. Na Chinese rice bado. Na ni ciranunga wega. Ni yanunga wega i. Thengiũ mũno. Kĩmani, he ũndũ ũngĩkwereka nĩ kũrĩa tu. Kuni kwa attack. Wewe jina mbele leo. Shiko, karibu sana. Thank you. Sina sama. Iyo thamaki ti nyumanu. Then in a flavor. Tiboe kuniguo urenda kuga. Na thamaki ino ri ina musamo wayo. Ti to thamaki. Yani ni thamaki ina musamo. Ni thamaki ithiete thukuru. Fatithĩtio. Ndĩrenda warĩrie mũndũ wĩ mũciĩ ũmwĩrĩra ũrĩa wokire gũkũ na ningĩ ũgeithia andũ erĩ kana atatu kũhetũkĩra kamera ĩrĩa. Nĩngwenda kũgeithia my mom na my sister Lucy mekore mwena wa Mwemuto. Andũ a Nyandarua ndamũgeithia nĩ mũriganagĩrwo mũno. Andũ a diaspora, andũ a GAF twamũgeithia na nĩ wega ndamenya irio to gĩtheri. Thengiũ mũno. Wacoka kwanyu Mwemuto mageithie mũno mere no tũraruta wĩra na kanda yao. Otieno. Ĩrĩa ĩngĩ Michael Jega no no akũ tuwa nĩ wa Kiambu rĩmwe gatũhenia nĩ wa Thika ona ndimenya nĩ wako no Thika ĩrĩ Kiambu. Ĩrĩ Kiambu county. Thengiũ mũno. Ũrĩa gwĩkanĩrĩire ũgũkuoya tũirio twaku thiĩ harĩa ndekanie na Kĩmani njoke twarangie. Inooro itũre. Thank you. Thengiũ. Kĩmani. Nĩ wangeci. Thengiũ mũno.
na ndacamukira ngatho riu haha uguo ha Chinese matiko coka kunjira maundu maigi riu twacemania nao ngameraga mino cook your food materagia muno matiendaga kwaria muno ndamukira ngatho ciaku na githengio muno nyunda kwakorwo hamwe nani kundeithiriria kuruga ona mirori ntocokeria ngatho kora hamwe nawe ithuĩ kiambirie tabarĩra rĩu tũgĩtiriha ndũkananoge gũtũũria ciũria thiĩ hara Facebook wethe Chef Kimani Maina ũnjũrie kĩũria ngũgũcokeria twaranĩrie ũguo tũteithanie Onya kima gĩgũka kana hĩndĩ ĩngĩ ngetha mwakũrathime thayũ. Thank you muno Kimani. Mwetheri otoguo Kimani akorwo agitwira ati tutikanoge guthie na mbere kuria ciũria iria tungikorwo nacio tabarĩra ya irio to gĩtheri ni yaku na nikio tukoragwo haha na Kimani nigetha tũgũteithĩrĩrie kũmatha maingĩ megiĩ ũrugi o nginya kiumia gĩgũka Ngai wa moya kũrathime ũngĩenda gũtwarĩria no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra mũtambo wa Facebook twĩtaga irio to gĩtheri Ngeita wa Ngeci wa Mũriũki kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram ona TikTok nĩ nginyĩte na nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria ciũria ciaku kana mawoni marĩa ũngĩkorwo namo o nginya kiumia gĩkĩ kĩroka ngakwendera ũtukũ mwega rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ngeci wa Mũriũki.